Praise God. Mwathani agocwo. Nĩtũkwanjia gĩthomo gitũ gĩa kĩroko na reke itwambe tũhoe. Nĩtũgũgũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtuonire kuma rĩrĩa twambĩrĩirie na rĩu Mwathani no twambĩrĩria gĩthomo kĩngĩ na nĩ ũndũ wa ũgoci waku Ngai. Gĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ũikaranie na ithuĩ, ũtũhe meciria ma kũigua kiugo gĩaku ona kũigua mataro marĩa Mwathani tũgũtarwo namo. Na nĩgetha tũ improve mũtũrĩre-inĩ witũ na nĩgetha Mwathani tũthiĩ na mbere na gũkwenda ona harĩa tũhĩtĩtie ũtuohere. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Kamũraini gaitũ ga gũtongoria ke Isaia 53. Nĩtũkwanjia na rwĩmbo rwitũ number 10. Number 12 kũrĩ mabuku marĩa merũ, number 10 kũrĩ mabuku marĩa makũrũ. Naguo rũthiaga 10. Isaia 53 line 5. No rĩrĩ athĩnirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ na nĩkĩo ahũrirwo kũrĩa nĩkĩo ahũrirwo nĩwe watũkwĩrĩire na ithuĩ atũhonagie nĩ ũndũ wa mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo. Praise and worship team. Kanitha Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Nĩ tũrakena ithuothe gũka nyũmba-inĩ ya Ngai kũmũgoca ũmũthĩ.
ene jo ithuothe turi akenu nĩ ũndũ nĩ atũheire kanya gaka nĩgetha tũke tũmũgoce na tũmũinĩre. Koguo tũikare twĩharĩirie kũhũrĩra Ngai makobi na kũmũrũgĩra nĩ ũndũ nĩ Ngai mwega. Mwendete
ithe itu mwene hinya wothe ugo niguo twauga ni uhotaga Ngai gutire Ngai ungi tawe kiroko kia umuthe mahinda-ini maya ma miaraho Mwathani twauga niwe Ngai ati ithuĩ tutire ho no we ni utuhotagira maria twaremwo Mwathani. We thank you, we give all the glory and honor. Thank you ni kiroko kia umuthe ni tondu ni utuhete mihumu Mwathani. Oi Ngai tuga ni wega waku tiga ni hinya waku tiga ni uhoti waku tutingire ho Ngai. Oi ni turamenya kuri angi makomete itanda-ini Mwathani baba marwarite Ngai ona ingeo matingimenya ni kahinda kariku gaka Ngai ni tondu aria mahinyiriirio ni miri Mwathani ona mwao Mwathani marwarite miri na makarwara ngoro Ngai ati na Mwathani muthenya wa umuthe ni uratwira ati niwe muhonania Ngai o toria twaigua kiugo giaku Mwathani in the English service, oh God, that you are the healer this morning Mwathani baba niwe muhonia Ngai Mwathani gutire kundu kingi kundu kungigarurukira Mwathani tiga kuriwe nigetha tuhonio maundu-ini mothe mana matugitiire hinya Mwathani nikio twaguthengerera muthenya wa umuthe tuoka thiini wa kigongona giaku githeru makiria tuherete Mwathani baba Ngai maria tukwihiirie nituramenya kigongona githeru gutire Mwathani guri mawiko twikite matangi gukenia maria Mwathani baba Ngai wa matu-ini makurakaritie na ugakorwo Mwathani baba Ngai ugituringiriria tuo gwika wega. Thank you ni tondu uthio waku Mwathani baba hingo ciothe ukoragwo Mwathani uturoreirie guo Ngai tiga ni ithe tukuhungagiria migongo itu Mwathani ukoragwo wi bata na ithuĩ kiroko kia mothe ni tondu ni watwira niwe muhonania. My Father, we pray God Mwathani utwiki Mwathani baba Ngai wa matu-ini uge na ihinda ria kwaria na ngoro citu kiroko kia umuthi Mwathani ngahoera ngoro ici cioka ni tondu Mwathani baba imwe ni inogete Ngai imwe ni irenda kihuruko imwe ni irenda kurathimo ona imwe ni itangikite Mwathani twauga ati hariwe Mwathani niho hari uhonio niguo twahoya kiroko kia umuthi Mwathani. We want to experience the healing this morning God, word of King of glory twahoya tu Mwathani tuguthengereire ati utuiguire thorio iguru Mwathani ni tondu Mwathani ugaga aria Mwathani maguthengagirira na witikio na uma ni umekaga maundu ma magegania. We gonna commit this service unto thee God tukaririkana muheani wa kiugo Ngai o ucio Mwathani baba uramurigiriria gutwira ati niwe Mwathani muhonania ona tukiririkana the health board Mwathani ituramenya ruhengo ruru ti ruhuthu Mwathani ona gutungatira ni tondu Mwathani baba maratikia over psychological Mwathani baba Ngai maundu ma meciria ona ma miri ona ma ngoro citu nikio matwirite muthenya wa umuthi na magatwirira ati we niwe muhonia Mwathani ona tukinyuaga ndawa iria matuheaga Mwathani. You are the great healer in the name of Jesus Mwathani nikio twahoya honio waku kiroko kia umuthi nikio Mwathani tukwirigeire ati ni ugutwika maundu mega tukuma guku Mwathani turi ahonu Mwathani aria Mwathani arwaru miri aria arwaru meciria ona aria mai na maundu Mwathani marwarite ngoro maramagitira hinya nitui ni ugutuhonia Mwathani. And you know that my God that you will be never the same again Mwathani tukaririkana Mwathani ni tondu baba wa kanitha waku mutheru tukaririkana Mwathani ni tondu wa atongoria aria matutongoragia tukaririkana ciamani witu Mwathani ona elders Mwathani ona leaders aikundi mwanya mwanya Ngai ona deacons Mwathani tukamaririkana Mwathani aria maturithagia kuma micii twamaiga moko-ini maku Mwathani baba Ngai nituramenya gutiri ruhengo utari bata Mwathani ni tondu Mwathani ni ruo ruthondekete body yaku ya kanitha Ngai tukamahoera Mwathani makiruta wira waku makiria tukaririkana ithurano iria cia muthenya wa Sunday Ngai uga niwe witagiriria ndungata ciaku maguta Ngai niwe gwithurira aria aku Mwathani ugwita na mwito waku Mwathani na tukahoya gutongorio ni roho waku Ngai mwiri uyu Mwathani ndukanareke wonekane Ngai no reke glory yaku Mwathani yonekane thiini witu Mwathani aria Mwathani maguthurwo kigongona-ini giaku Ngai. Riu Mwathani twacoka na kuririkana baba Ngai ndungata iria Mwathani irathiite Mombasa Mwathani baba Ngai nituthengio ni tondu niwamakinyirie ona maragia na kahinda kega Mwathani ka fellowship o toria merirĩirie Ngai. Riu turahoya rugendo rwao rwa gucoka Ngai umaiguire tha Mwathani baba mahe tha cia rugendo ona makinya Mwathani no turi gucokeria ngatho kwana umagarwo Ngai na gukagia mitino no acio Mwathani baba ni matigithukanitie na maundu macio mothe Ngai ona micii iria Mwathani yao matigite mari ta atumia ni ukumakora Mwathani umamenyereire ni tondu nio Mwathani baba Ngai Mwathani baba matirite micii iyo Ngai ona athuri yao ni twahoera Mwathani baba Ngai wa matu-ini bururi witu ihinda ringi Mwathani turari na kiriro kinene Ngai tugithurana Mwathani turahoya uhoro wa utongoria na we urearia ni tondu niwe tweretereire Ngai. Riu maundu mothe Mwathani baba Ngai wikaga ni tondu wa kwenda gwaku
ona riu mwathani na maundu maria tungienda magirire niwe tureterera ti mwathani ti mundu wa thi tureterera mwathani niwe mwathani ugutwarana pace yaku Ngai ndukanareke tu complain mwathani ati twathuranire tugeterera maundu ma happen all of a sudden but my God, you have your steps, oh God. Urio ihinda riaku riria riagiriire na nirio mwathani turenda guthie nario Ngai tutikwenda gwitongoria mwathani onacio maratongoria mwathani turamathurire ndukanareke mathurane na umwiri mwathani makiria mwathani baba Ngai makwende na maguthengagirire Ngai ni tondu mwathani bururi uria wathagwo ni ritu mwathani ni hinya waku Ngai ni utoranagia Ngai. We thank you, we give all the glory and honor. Tukahoera ciana citu cia youth, tukahoera ona aria me teenagers, ona aria mwathani ciana iria nini cia primary schools nini mwathani cia lower class God. We pray even for this system ya CBC Ngai, turamenya ni ihinda iritu mwathani, ni tondu Ngai wa matire ni rani mwathani it is cost a lot of expenses, oh God. Turahoya mwathani baba Ngai, mwathani tutikage na ihinda mwathani baba ria kwaga kuhe ciana citu kira kibataire mwathani ni undu wa mwathani wa assessments icio cirekwo mwathani ni tuwe Ngai ni ugutuhe mwathani matutikaga ni tondu ni ciana ciaku atuheire na mwathani gutire mwana habo heanaga utari na gitumi kiake mwathani ni twahoera mwathani ona arutani yao mwathani ona madagitari mwathani maria marutaga wira muritu tukamaririkana Ngai makiria tukiririkana atumia mari labor ward mwathani aria mwathani baba metereire kuheo ciana. We know it is not easy God no ni tuwe ni ukumuhorithania na ciana icio Ngai na thayu waku mwathani na ni ukumarathima no meke wega Ngai ona cio marwarite Ngai merimu mwanya mwanya makiria mwathani ucio turero wa cancer uthumburite andu mwathani baba Ngai ati ona mwathani baba Ngai wa matuni turahoya atiriri ati mirimu yothe baba ya mucia yaku Ngai iko turahoya ari arwaru mwathani umahe thayu Ngai no mahonie ona mahe kihuruko kiega hariwe mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Riu mwathani twe commit moko-ini maku ukorwo wi hamwe na ithu tukihoya na praise and worship team in this church, oh God. Turaririkana mwathani twina afternoon of worship, oh God. It is not us, my God. Turenda wonekane thiini wa kanitha una aria magoka gutucerera mwathani baba Ngai tutikonekanage na tukwenda gukinyukia na andu aya Ngai ugiturathima as a praise worship team. We want my Father, our of King of glory, tugakinyukania nao step to step in the spiritual life, oh God. My Father, let us be a blessing to them kumana na kuriwe Ngai tutikonekanage mwathani no eriri waku ukonekana na magakwenda thuru mwathani ukiria twikirite thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twahoera maundu mothe magirire ona youth ona no thank you Ngai ni tondu tukuonete iguru riao ati ona mwathani baba ni marahota ku fellowship kwao Ngai no kamokira ni twagucokeria ngatho ni tondu wa youth itu uragwata mwathani ku take meciria mao Ngai ona mwathani baba Ngai wa matuine umaihe meciria mao mwathani umarehe na gwaku nigetha megwatire kirathimo gia gwaku Ngai ni tondu nja ya wega waku mwathani kuri nyamu ndiyani ona kuri maundu mangi manina mwathani no mwathani aitu twahoya mwathani makorwo mari peculiar before thy eyes, oh God. We thank you, we give all the glory and honor. Ithuĩ rĩu tũgũkira kita-inĩ Ngai tweterere na kuma kũrĩ we ona ũrĩa ũkũheana kiugo mũhũthĩre ta ũrĩa ũngĩenda Ngai na rĩu mwathani baba nĩ twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Ithe witũ ũrĩ igũrũ thamaki waku ũke ũrĩa wendete we gĩkorwo gũkũ thĩ ũtũre gĩkorwo kũ igũrũ ũtũcia gũtũigana na utuohe mehia maitu otorezi turohagira matufihania na ndugatutware magerio-ini no gutonokio tonokagio uruini ni undu thamakino waku ona hinya ona kugosho tene na tene. Amen and amen. Ni wega rekei to appreciate praise and worship team maurero he neto kugiana na praise and worship geto kuinirwo ni health team alafu toshoke tuinirwo ni choir. Jesu uniaretana ukodaithia wira magetha riu ni
Nifiche Bwana wangu kononi mwako, nipate kupumzika kitini pa Mungu. Unifiche Bwana wangu kononi mwako, nipate kupumzika kitini pa Mungu. Unifiche, unifiche Mwokozi
Mwokozi unifiche, Yesu wangu nilinde, rehemani mwako. Unifiche, unifiche, Mwokozi unifiche, Yesu wangu nilinde, rehemani mwako. Unifiche Bwana wangu, nachoka sana, kama njiwa baharini na kukimbilia. Unifiche Bwana wangu, nachoka sana, kama njiwa baharini na kukimbilia. Unifiche, unifiche, Mwokozi unifiche, Yesu wangu nilinde, rehemani mwako. Unifiche, unifiche, Mwokozi unifiche, Yesu wangu nilinde, rehemani mwako. Roho yangu yasumbuka tabuni mwangu, mfariji si mwingine, naja kwako Yesu. Roho yangu yasumbuka tabuni mwangu, mfariji si mwingine, naja kwako Yesu. Unifiche, unifiche, Mwokozi unifiche, Yesu wangu nilinde, rehemani mwako. Unifiche, unifiche, Mwokozi unifiche, Yesu wangu nilinde, rehemani mwako. Ahorera itimu icio ciothe ciaina. Rĩu nĩ tũgũcoka kũigua tũkĩhoerwo, ciana ikĩhoerwo nĩ Elder Maina. Watoto. Siana. Asanteni sana. Thank you. Watoto haraka haraka. Hurry up. Hey. Kuja. Watoto wengine? Kwa zima. Muriega. Muriega. Muriega rigi. Thĩinĩ. Tũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Muriega.
asanteni sana. Nĩ wega mũno. Nĩ wega mũno. Ciana. Inyi mũrĩ ciana. Si ndio? Any others? Anaona kuna mmoja tu wa mwisho. Tukwambĩrĩria na kuga wĩtĩkio atũmwo twĩ hamwe ithuothe, si ndio? Wĩtĩkio atũmwo ni Apostles Creed. Apostles Creed. Haya, wazazi wamesimama, asanteni sana. Rekei twambĩrĩrie hamwe. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarĩrwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa ĩtatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu okĩacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa Katholiku, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Asanteni sana. Kei tũhoe. Nĩtuoka magũrũ-inĩ maku Mwathani Ngai ithe witũ rũcinĩ rwega, tũkĩenda kwambararia rĩtwa rĩu rĩaku inene gũtarĩ rĩngĩ thĩinĩ wa thĩ na igũrũ. We watũrehire gũkũ thĩ o mũndũ ihinda rĩake, nĩ ũndũ warĩ na mĩbango mĩega na o ũmwe witũ. Gũtirĩ ũhana ũrĩa ũngĩ, gũtirĩkaga ta ũrĩa ũngĩ Mwathani, no ithuothe nĩũtũmenyagĩrĩra na ũgatũiga na tha ciaku Mwathani. Na rĩu Mwathani nĩtũkũigua twĩnyihĩtie mũno Mwathani rĩrĩa tũgũka kũrĩ we, tondũ kũrĩ hĩndĩ tumaga mehia-inĩ wega-inĩ waku Mwathani, tũgathiĩ mehia-inĩ ona ũtwendete ũguo, hamwe na ciana citũ. Na nokĩo tũngĩhota tuĩke wa gũtũrathima na gũtũhe Roho waku Mũtheru, atuĩke wa gũtũtongoria mahinda-inĩ mothe, tũikarage twĩ mwena-inĩ waku ithuĩ o hamwe na ciana ici Mwathani. Tũgacokia ngatho nĩ kĩheo gĩa ciana ici iria ũhete aciari ao Mwathani, na ũkamahe hinya o mũndũ na njĩra yake wa kũrera ciana ici. Mũno makĩria magathura kũrehe ciana ici kanitha-inĩ, nĩguo ũtũũro wao ũgĩe na mũthingi mũrũmu wa kanitha-inĩ Mwathani. Na tũgakenera tũkuona makindĩirie kana magĩthaka gũkũ Mwathani, tũkamenya ona nĩ maramenya me kũndũ kwega. Na Mwathani thiĩ na mbere na kũmonia atĩ nyũmba-inĩ yaku no kuo rĩrĩro rĩrĩa rĩega. Kĩmarathime mũthenya wa ũmũthĩ, no magitĩre kuma kũrĩ mathĩna mothe, magitĩre kuma kũrĩ mĩtino, magitĩre kuma kũrĩ andũ arĩa oru Mwathani, nĩguo maikarage mena gĩkeno na makũre wega, no magitĩre kuma kũrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩmatooria Mwathani, maikarage mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu Mwathani nĩmagũcoka mathiĩ magathome, maigue kiugo gĩaku, na nĩtũyona Jesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩathomithagia ciana, nĩaragĩria ciana na akamarĩrĩria rĩrĩa mathĩnio Mwathani nĩ mũndũ. Ona ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũmathomithia na kũmamenyerera, kĩmaririkane magĩthoma kĩrĩa gĩothe magũthoma gĩtuĩke gĩa kũririkanwo nĩo tene ona tene Mwathani. Nĩtũĩ angĩ aitũ nĩmaririkanaga ũrĩa mathomithio me church school, ona tũngĩhoya matuĩke a kũririkana mahinda-inĩ mothe. Kĩrathime ona arutani arĩa merutĩire kũmathomithagia Mwathani, ona rĩngĩ makaga gũthoma gĩthomo gĩa kanitha-inĩ, magathiĩ gũthomithia ciana Mwathani, tondũ wa wendo waku. Thiĩ na mbere na kũmahe wendo ũcio, matuĩke a kũrũmia ũguo marũmĩtie Mwathani, tondũ mena kĩheo kĩnene gwaku Mwathani. Nĩ ciana ici igĩthiĩ, reke ithiĩ na thayũ na ikene igĩthomithio, na maikare makũmenyete rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. We umesikia yote? Oh, sorry. Wait. Oh, how mũndũ arĩ orĩtie no mũhaka aheo auga ena presentation kidogo tu.
Haya. Simameni haria mundu araikare uguo. Good afternoon, church. My name is Fabian and I have a presentation. Acts chapter 136, it says, "Give thanks to the Lord because he is good, his love is eternal." Thank you. Amen. Amen. Out of here. Good. Na wakati mwingine mkija mkuwe na mwingine. Nani atatusemea next time? Nani atatusemea Sunday? Good. Ukuja na memory verse. Asanteni sana. Hivi ikirani mwadhome. Asanteni. Mwathani agocwo, rekei tu appreciate Elder Maina. Rĩu tũgũcoka kũigua manĩrĩra maitũ tũgĩtwarĩrio nĩ Elder Kabiru. Kanisa, Bwana asifiwe. God is good, and all the time. That is his nature, and we are witness that he is good. My name is Wilson, na mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ honokete Jesu nĩ mũrata wakwa hakuhĩ, na nĩ ndĩragoca Jesu gwata mahinda maya tondũ wa kũnjiguĩra na kũhonokia. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue atĩ mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere kũharĩria ngoro citũ nĩgetha tũkigue mũgambo wa Mwathani ũrĩa tũharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwamba kũũria kana hihi kwĩ mũgeni ũtũcereire no ũkorwo ndũthomaga hamwe na ithuĩ na nĩ tuire itua ya gũthoma hamwe na ithuĩ, no tũkũri na gĩtĩo ũrũgame nĩgetha tukwamũkĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Kama ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali tungekuomba ukasimame. Asante. Na tuko na mgeni mmoja pale, tumpigie makofi mazuri. Thank you. Tuko na mgeni mwingine pale nyuma, tuwapigie makofi hao wageni wetu wote. Thank you. Nĩ tondũ wa gũtua itua kwa gũthoma hamwe na ithuĩ, nĩ tũkenete na no tũmũhoe thutha wa gĩthomo mũke festĩrĩ tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai. No gĩkorwo ũkĩte gũkũ nĩgetha wethe harĩa ũrĩthomaga, tũkwenda kũmwacua the PCEA memory is a place to be, na nĩ tũkenaga rĩrĩa twĩna ageni. Ũgĩkorwo ũkĩte gũthoma coke kwanyu, tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwacoka kũrĩa mũthomaga mũthiĩ na ngeithi cia andũ a memory PCEA, and we are very grateful. Na mũgeni na kahinda kangĩ mũke mũthome hamwe na ithuĩ, tutashukuru Bwana. Pia tuko na mgeni mmoja ambaye niwe ũgũkorwo agĩtũrĩithia ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ, Elder Njoroge niwe ũgũkorwo agĩtũrĩithia. Karibu sana, to appreciate our elder. Asante sana. Twĩna ndagĩtarĩ niwe ũgũkorwo agĩtũtongoria ũhoro wa health talk. Karibu sana daktari, na nĩ tũthiĩte wega. Tũhũrĩre gĩkundi kĩa health rũhĩ wega nĩ tondũ wa kwĩbanga wega na nĩ mathiĩte wega, na no mauma gĩthomo gĩa gĩthũngũ na matũtwara wega, and we are looking forward kuona magĩtũtwara wega ona gĩthomo gĩa gĩkũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtirĩ na some of our elders ũrĩa mũĩ atĩ atumia a Women's Guild nĩ mathiĩte handũ keheri-inĩ marĩ kũrĩa Mombatha. A team of 53 nĩkuo mathiĩte retreat, na elder amwe aitũ nĩ maumagarĩtie, na nĩo kĩo ũrona tũtirĩ na elders a atumia, nĩo marĩ na Women's Guild kũrĩa Mombatha, na nĩ njũĩ nĩega, na nĩ tũkũiguithanĩtie nao mathaa ma rũcinĩ atĩ ona marĩ Mombatha no makũheana indo ciao through mutandao, tondũ rĩu nĩ kwagĩire na ũhoro wa thimũ, na twarĩkanĩra nao nĩ makũhotha, na nĩ tũĩ nĩ magwĩka ũguo. Mũthenya wa Kiumia tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe, nĩ tondũ nĩrĩo tũgakorwo tũgĩka ithurano. Programu itũ ya kana mwaka witũ wa kanitha nĩ ũrathirire, rĩu tũrĩ mwaka mwerũ wa kanitha ũrĩa wambagĩrĩria mweri wa 10, na nĩkĩo tũkoragwo twĩna ithurano mweri-inĩ wa 10 nĩgetha tũhote gũthura andũ arĩa magũkorwo magĩtongoria ikundi ya mwaka wa 2022 and 2023. Twagĩrĩire gũkorwo twĩna ithurano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Women's Guild arĩa matarĩ kuo, na kwĩna itĩ mahũrũndĩte nginya cia ikundi icio ingĩ, tũrona twĩke ithurano coming Sunday rĩrĩa gakorwo rĩ mweri 23 October 2022.
Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa gatũma tũkorwo tũgĩthoma gĩthomo kĩmwe. Koguo tũkoka twĩharĩrĩirie gwĩka ithurano, na no wega andũ makona ihinda rĩa kũhoya Ngai tũheo atongoria arĩa magũtũtongoria thĩinĩ wa ikundi citũ ciothe mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023. Koguo Sunday nĩ tũgakota observe ithurano citũ, all the group igoka cibakĩte gwĩka ithurano. Tiga gĩkundi kana tiga andũ a deacons tũramahoya mathuranĩre district-inĩ ciao, marĩkia gũthurana district-inĩ ciao matũrehere marĩtwa ma andũ arĩa magakorwo magĩthura agũkorwo marĩ gĩkĩro-inĩ kĩa deacon. Koguo deacons kaindĩrĩ mwathiĩ to your district mũthurane, na maũndũ marĩa twaugĩte hau Sunday magĩrĩire gũkorwo makĩrũmĩrĩrwo no magĩkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ũngĩkorwo nĩ cabĩte mĩaka 3 nĩ wega wambe ũhurũke, na gũtirĩ na ũhoro wa swapping. Ndũngiuma gĩkundi gĩkĩ kĩu kĩngĩ, no mũhaka ũkorwo ũhurũke mwaka ũmwe. Na okorwo nĩ andũ arĩa magũthurwo marĩ treasurer, tũthure treasurer andũ arĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki kana ũhoro wa mathabu, kũmenya mathabu na ũhoro wa skills cia keeping a book record. Maũndũ macio mothe nĩ motũhetwo nĩ parish kana nĩ rũhonge rũrĩa rwitũ rũrĩ igũrũ marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra. Na also nĩ wega kũhe andũ othe mweke wa gũtongoria. Ndũgatigakorwo atĩ no ng'ania ũgĩtongoria gĩkundi na ng'ania atangĩtongoria gĩkundi gĩtingĩtongorio. Nĩ wega gũkorwo tũrĩ na mothiũ mageni as far as mũndũ nĩ akorwo arĩ eligible gũthurwo. Na ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra, kana macio nĩ ma guidance iria tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra tũkĩ-observe ithurano. Na makĩria nĩ ũhoro wa 3 years rule. Ũngĩkorwo nĩũcabĩte mĩaka 3 wĩ deacon, hurũka ũngĩoke. Gũtirĩ mbeũ ya Kenya gũtirĩ mbeũ ya Kenya kĩmwe, na nĩ ũndũ mwega nĩgetha andũ othe maheo mweke wa gũtungata, na twatungata tũrĩ ithuothe ngumo cigacokerera Ngai. Nĩ tũkorwo tũrĩ na ũhoro wa kũheana report itũ ta kanitha wa member congregation to our parish, na koguo nĩ tũrenda kũria ikundi ciothe ikorwo igĩtũrehera annual report yao, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthondeka report itũ ta kanitha, na tũtikĩhota gũthondeka annual report tũtarĩ na report ya ikundi. Koguo tũrenda kũmũhoya ikundi ciothe you submit your annual report to the registrar as soon as possible. Tondũ tũhetwo nginya mweri 2026 tũkorwo tũkĩ-forward report itũ kũrĩ parish. Koguo tũrenda kũmũhoya tuge deadline by Tuesday ikundi ciothe cikorwo ci-forwardĩte annual report ciao. Na maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo marĩ report-inĩ nĩ hihi kana nĩ mwabũcabire mũthenya wanyu wa gĩkundi, na kana nĩ mũkoretwo mũrĩ na activity iria mũkoretwo mũgĩka na gĩkundi, kana nĩ mũkoretwo mũgĩcemania, mũkoretwo mũrĩ na retreat, na maũndũ marĩa hihi mũgĩkorwo mũrabanga gwĩka the coming year. Report ĩyo ĩtũkinyĩre na nĩ tũgũcokia ngatho. Twĩ na kandi ya gũcokia ngatho haha, na nĩ ya kuma kũrĩ one of our deacons, Deacon wa Maina, nĩ tondũ nĩ marakoretwo matigĩtwo nĩ mũciari wake, na nĩ macoketie ngatho kũrĩ kanitha nĩ tondũ wa kũmanyitĩrĩra hamwe na indo cianyu na mahoya, na makauga Ngai wa muoyo amũrathime. Na kandi ĩyo nĩ iheanĩtwo na bahasha ya gũcokia ngatho. Nĩ mwamũkĩra ngatho icio kanitha? Asante sana. Fellowship wiki ĩno ĩgũkorwo ĩhana ta ũũ: Bethlehem mũthenya wa mũthĩ mũgũthoma kwa Elder Daniel, na nĩ thaa 11. Gĩthũngũ East tũgũthoma gwa cũcũ wa Canga, na nĩ kũrĩa kwa Kagwĩmi gwake mũciĩ. Gĩtonga North mũgathoma kwa Mr. and Mrs. Kibe kana wa Sam. Tumaini mũgathoma kwa Elder Toro. Mũthenya wa Kiumia nĩ tũgakorwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, tũkoretwo hau kabere-inĩ tũkĩmwanĩrĩra. Nĩ tũgakorwo na afternoon of worship, rĩgakorwo rĩrĩ ihinda rĩa gũka tũthathaiye Ngai, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgakorwo tũgĩka no ũhoro wa gũka gũthathaiya Ngai na kũmwĩra ũrĩa akĩrĩ mwega na ũrĩa arĩ mwĩhokeku. Na nĩ tũkũmũria mwĩtĩkĩre mũgoka, na ũngĩgoka na mũrata ũmwe kana ũke na arata erĩ, tũke tũcemanie gũkũ mathaa ma thaa 8, tũke tũgoce Ngai, nĩ tũgacokia ngatho. Koguo nĩ wega wĩre mũrata ũcio ũngĩ waku kana mũndũ ũcio mũriganĩtie nake kana mũikaraga nake kũu matũũra-inĩ, ũmwĩre PCEA membri nĩ maharĩrĩirie ihinda rĩa gũka gũthathaiya Ngai, na nĩ mũthenya wa Kiumia mweri 23 thaa 8 nĩrĩo tũkambĩrĩria. Koguo nĩ wega mũndũ eharĩrĩrie na kĩratũ kĩa raba, tũgoka tũinĩre Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkarathimwo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico nĩ atĩ nĩ twekire
nĩ twekire retirement ya Elder Rebecca na nĩ kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ mũndũ nĩ inyuĩ mwatũmire mũthenya ũcio ũtuĩke wa gũtuĩka successful kana mũthenya ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ngai wa moyo amũrathime na nĩ gwathire wega. Rĩu Elder aritaya onake nĩ kũrĩithio akoragwo akĩrĩithio. Rĩu kuma ũmũthĩ Elder Rebecca alĩkoragwo akĩrĩithio nĩ Elder Joyce Mwaũra, niwe ũkorwo akĩrĩithia district ya Spring Valley stroke Jerusalem. Koguo andũ a Spring Valley kana andũ a Spring Valley stroke Jerusalem arĩa magĩkorwo marĩ gũkũ, now your new elder is Elder Joyce Mwaũra na nĩ ũkorwo akĩmũrĩithia o nginya rĩrĩa tũrĩkĩona ũndũ ũngĩ. Ngai wa moyo amũrathime na kiumia kĩanyu gĩtuĩke gĩa kuumia. God bless you. Mwathani agocwo. Oererai Elder Karohi wako acquisition. Tondũ nĩ mũramenya nĩ gĩkundi kĩa health, nĩ ngũĩta Margaret I introduce the group and then tuheo with the secretary nĩ kũintroduce nĩ Margaret. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa makwa nĩ Margaret wa Ngari wa Kamau na Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndaheo ihinda rĩrĩ ndũgame gĩkundi-inĩ kĩa health kana gĩkundi kĩa ũgima wa mwĩrĩ kanitha-inĩ witũ. Arĩ mũthenya witũ ũrĩa tũhoyaga mũtũ support nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka twĩ ta gĩkundi. Na wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno, ndaheo introduce ofici ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũrũgamĩrĩra gĩkundi gĩkĩ kanitha-inĩ, maũndũ marĩa muonaga rĩngĩ tũgĩka. Na nĩ tũrĩ na chair lady witũ Madam Faith Muthega ũrĩa tũtarĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ itũmi itiganĩte atangĩhotire gũtiga, na niĩ ngamũnyitĩrĩra ta mũnini wake nĩkĩo ndĩmũrũgamĩrĩire. Na nĩ tũrĩ na wa secretary Madam Jemima Jerry. We have our vice secretary Alice na ndarĩ kuo nake nĩ ekũhoete thĩnjo. And we have our treasurer Madam Margaret Wajiko. Na nĩ tũrĩ na our mom ũrĩa tũnyitagĩrĩra mũno akoretwo gĩkundi-inĩ kĩa health for a very long time agĩtongoria. Ona rĩrĩa atigire gũtongoria ndarĩ atũrekia, nĩwe ũkoretwo agĩtuonia njĩra, Madam Esther Karanja. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake. Ona nginya nĩwe ũratongoria gĩthomo ũmũthĩ. So God bless you ma'am. Tugacokia ngatho nĩ ta kanitha ũrĩa ũkoretwo gũtũnyitĩrĩra our elders and members. Nĩ tũkoretwo tũgĩka activity tiganĩte ta ũrĩa our secretary egũtuĩka wa gũtũthomera. Na tukamũhoya mũthenya ona ũmũthĩ mũtũnyitĩrĩre, no twende gwĩka maũndũ maingĩ. Health ti gĩkundi kĩnene, no nĩ gĩkoragwo na responsibility nyingĩ mũno kanitha-inĩ, no rĩngĩ nĩ ũndũ wa finances gũkorwo itarĩ njiganu tũkaremwo nĩ gũkorwo tũgĩka maũndũ macio. No he marĩa Ngai atũteithĩtie gwĩka na secretary witũ nĩ egũtũthomera, tukahoya mũtũnyitĩrĩre na mũtũ support. Na one of the activity twĩkaga nĩ check up, twĩkaga nĩ mũkoretwo mũkĩona tũkĩka check ups harĩa nja. Na ona ũmũthĩ nĩ kũrĩ na arĩa mauma gĩthomo kĩa mbere first service, ndagĩtarĩ nĩ atwĩrire atĩ to mũhaka tũrware nĩgetha tũthiĩ tũkarorwo mĩĩrĩ itũ. Nĩ wega kũroragwo mbere nĩgetha ũkemenya. Ona nĩ njũĩ nĩ egũtũthomithia ũguo na ithuĩ. Koguo ũkiuma harĩa nja ũnyite mwario wa ndagĩtarĩ na ũthiĩ ũkĩroragwo, it's free of charge. Na Ngai wa muoyo nĩ egũtũrathima. Nĩ ngũ invite our secretary Madam Jemima nĩgetha atũtwarĩrie hau hangĩ. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ndetwo Jemima nĩgetha heane report ya health board ũrĩa tũkoretwo tũgĩka kwa mwaka ũcio wa 2021-2022. Na health board nĩ revision yao ĩrĩa yuga to promote the well-being of the congregation physically, psychologically and spiritually. Nĩ marĩ nginya na mission ĩrĩa yuga to empower the congregation towards attaining full healthiness of the body, mind and soul to glorify God. Nĩ twalaunchĩirwo kiumia gitũ mũthenya wa Sunday
ni our Reverend Harrison Washira, na tukiambia wiki Monday, twambia Monday ni twacemanirie na andu tukihoya na tukifamiliarize na thimu itu. Muthenya wa Wednesday ni twacemanirie guku bado kanitha-ini na tukibanga uhoro wa service umuthi. Ni twagaire duties kuri members aria twari nao, na ni tondu ni tukoretwo twina unyihu wa members officials, ni kuri co-opted members maheanitwo kuma district-ini no tutimonaga, so we were forced to engage some other people from some of the districts nigetha matutaithie. Tungirora district citu ni nyingi, but officials aria murona ha mbere ni anini muno, meaning twina unyihu wa leadership. Otoguo twaina rwimbo rwitu reke iturute wira riu twiho. Tugicoka tugicomania muthenya wa Thursday, ni twerutire rwimbo ru tukuinaga na tukihoya na tukiheana duties iria tutakoretwo tuheanite muthenya wa Monday. On Friday ni twavisitire kana tugicerera Gitothua Primary School kuria twadonetire sanitary towels kuri twana twa tuiretu twa class 7 na class 8. Objectives citu cia 2021-2022, we educated congregants na maundu megie ugima wa mwiri. Ni twakoretwo tukiorganize medical checkups and camps. Also ni to attend seminars, retreats and psychological and spiritual growth. Maundu mau mothe ni twikite, ni turabanga kuthi tukimekaga ona mwaka wa 2022 to 2023 kuri officials aria meguthie na mbere kuheo wira ucio. Turahoya Ngai atuike wa kumurathima na kumweka wega ni tondu wa gutunyitirira. Tungikorwo na medical checkups and camps na mwage kurespond, no tukorwo tutari na andu a kurutira wira ucio. Ngai wa moyo atuike wa kumurathima ni tondu wa kwirutira kwanyu, ona mugithi na mbere gutuhe mbeca cia kuruta mawira maria turenda guthii na mbere kuruta. Tariu kwi machine turenda kugura, tumihoyaga Regis, no na ithuĩ tũngĩgĩa machine itu no tukene nigetha ona wĩra witũ ũhũthe, tondu no tũthie Regis tuge nĩ tũrabatara machine ona makorwo nĩ marahũthĩra. Ũguo memli tugakorwo tũtingĩhota kũmũhe services iria tũkwendaga kũmũhe nĩ tondu wa ũnyihu wa indo imwe ta icio cia kũruta wĩra. Ũguo Ngai wa moyo atuĩke wa kũmũrathima na mwĩkĩre maũndũ mega mũgĩthiĩ na mbere gũ-support health board ya Memli, ona mũgĩthiĩ na mbere gũtũhe aruti a wĩra kuma district-inĩ cianyu. May God bless you mightily. Kahinda gaka nako ndĩrenda welcome our health speaker ũrĩa ũgũtũhe ũhoro wa ũgima witũ wa mwĩrĩ. Dr. Samuel Mushero, you are most welcome. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Ndina gĩkeno kĩingĩ mũno gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩra invite-irwo nĩ gĩkundi kĩa health board na nĩgetha njũke tũgane na inyuĩ tũndũ twĩrĩ kana tũtatũ twĩgiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa o ta ũguo mwerũ nĩ Sam Mwaura wa Mushero na nĩ nyenda Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Ndĩ wa presbytery ĩno ya Ruiru East, ya Ruiru Presbytery, no tũgĩthomaga mũciĩ wa Parish ya Ruiru East na mũciĩ kũrĩa thomaga nĩ PCEA Machine Church. Na ndĩ gũkũ no ndĩraigua ndĩ mũciĩ tondũ tũkĩrĩ wa presbytery ĩmwe na ndĩkĩrĩ ona arata aingĩ gũkũ. Koguo thank you very much health board and elders ona nĩ tondũ wa kũnyamũkĩra gũkũ. Ndĩrenda kuoya ihinda inini mũno njarie tũndũ twĩrĩ kana tũtatũ
kana tuna twigie ũgima wa mwĩrĩ. Na nyambĩrĩrie na kuga atĩ Ngai nĩ atũhete responsibility ĩyo ya go take care of our bodies. Nĩ atũhete, nĩ twagĩrĩirwo tukamenyerera mĩĩrĩ itũ tondũ mĩĩrĩ itũ nĩyo ĩtũrehaga kanitha. Ta rĩu mwĩrĩ nĩguo ũtũmire ũke kanitha, korwo mwĩrĩ ndũkũiguaga wega ndũngĩhotire gũka, nĩguo ũtũmaga ũthiĩ wĩra kana ũthiĩ ũgathũkũme ũgĩe kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũrĩa. Koguo twĩna responsibility ya kũmenyerera mĩĩrĩ itũ. Na tũmenyagĩrĩra mĩĩrĩ itũ atĩa? Tũmenyagĩrĩra mĩĩrĩ itũ na njĩra citiganĩte. Nĩ tũmenyagĩrĩra mĩĩrĩ itũ na njĩra ya ũhoro wa mĩrĩĩre. Nĩ tũmenyagĩrĩra mĩĩrĩ itũ na ũhoro wa physical activity. Nĩ tũmenyagĩrĩra mĩĩrĩ itũ na ũhoro wa gũthiĩ kũrorwo in health facility. Ta rĩu ta check up teo ĩrekwo nĩ gĩkundi kĩa health board. Nĩ wega kũgera hau nĩgetha ũkamenya ũrĩa ũhana. Rĩmwe nĩ nyonaga ta hihi tũngĩkorwo tũkĩmenyerera indo ta ngari citũ kana nyũmba citũ gũkĩra ũrĩa tũramenyerera mĩĩrĩ, yet mĩĩrĩ itũ nĩ kũ-need kũmenyererwo. Koguo nĩ wega kũ-realize ũguo na kũmenya atĩ thibitarĩ to kũndũ gwa gũthiĩ rĩrĩa tũrĩ arwaru. Ona rĩrĩa mũndũ ũtaraigua mũrwaru, rĩrĩa hihi ũtaraigua harĩ ũndũ, nĩ wega gũthiĩ kũrorwo tondũ he maũndũ mangĩ mokaga na magaikara mwĩrĩ ona ũtakũmenya ũrĩa, ũhoro ũcio wahota gũkorwo wĩ mwĩrĩ ihinda iraihu na ũgakorwo wĩho no ndũraũmenya atĩ wĩho. Ta rĩu mũrimũ ta wa cukari. Mũrimũ wa cukari wahota gũikara mwĩrĩ for a very long time na ndũĩ. By the time ũradiscover ũgakorwo nĩ ũthiĩte mũno. The same case na mũrimũ ta wa blood pressure. The same case na mũrimũ wa cancer. Ta rĩu mweri ũyũ nĩ the cancer month. Na cancer month nĩ tũ-encourageaga andũ mũndũ nĩ wega agathiĩ ageka atĩa, akarorwo. For the women hena ũhoro wa breast cancer, hena ũhoro wa cervical. For the men hena ũhoro wa prostate. For both women and men hena ũhoro wa colon and so forth. Koguo maũndũ ta macio rĩmwe nĩ mehithaga mwĩrĩ mũno. By the time maraumĩra ũgakora nĩ mathiĩte mũno. No ũngĩtuĩka wa gũthiĩ ũkarorwo. In fact, ta rĩu mũrimũ ta cancer wahota gũthiĩ ũkarorwo na ĩngĩnyitĩkana tene no ũthondekwo na ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũthira. Koguo ndĩrauga atĩa? Ndĩrauga ũhoro wa kũmenyerera mĩĩrĩ itũ na njĩra ya making use of health facilities. Ũndũ wa kerĩ ngwenda kũmũririkania itanaingĩra ũndũ ũrĩa ndĩrenda kwarĩrĩria ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ wega ũhoro wa healthcare financing. Ta rĩu ũhoro wa NHIF, na nĩ ndĩracokia ngatho tondũ gĩkundi kĩa health board kĩna tũgoti tũu twandĩkĩtwo NHIF. In fact, NHIF nĩ nyonete ĩgĩteithia andũ angĩkorwo ndũrĩ na cover. Hihi andũ aingĩ mena cover hihi cia wĩra-inĩ kana cia personal meyoeire from private insurance companies. Hihi ti aingĩ itũ hihi tũngĩkorwo twĩna insurance ta icio. Angĩkorwo ndũrĩ, NHIF is available na nĩ wega ũthiĩ make sure nĩ ũrarĩha ũhoro wa NHIF na nĩgetha NHIF ĩgatuĩka ya gũgũteithia rĩrĩa warwara. NHIF nĩ nyonete ĩgĩteithia andũ, nĩ nyonete ĩkĩhatũra andũ kuma very deep places na ĩgatuĩka ya gũteithia andũ mũno. Koguo nĩ wega kũmĩkĩrĩra. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, this my daughter etagwo Mũmbi. No tũgĩthiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie ũmũthĩ, just a very short time, nĩ ũhoro wa ũhoro hiĩ ũtaragio mũno. Na nĩndĩramenya gĩkundi kĩa health board gũkũ, you are very active, and I thank God for that. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarie just for a very short time, ndikuoya ihinda iraihu, is just nĩ ũhoro wa toro kana sleep. Toro nĩndĩramenya hihi ti kaingĩ speakers arĩa me invite kwaria ũhoro wa health maragia ũhoro wa toro. Na ndĩrenda kwaria just for 5 minutes twĩcirie ũhoro wa toro. Ndio kana tũrĩ tweũria
tukomaga niki ya gitumi gia Ngai athondeke ati mathaa hakuhi 15 16 we are awake no hakuhi mathaa manana, that is almost a third of the day we are supposed to be asleep. That means Ngai angĩgũteithia ũikare mĩaka igana, mĩaka 30, in fact angĩkorwo nĩ ũkomaga ũrĩa kwagĩrĩire ũkoragwo wĩ toro. That means toro is very important. Ũhoro wa toro nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ toro na research nĩ yonanĩtie atĩ andũ arĩa makomaga wega, in fact they have less likelihood of diseases, mental diseases, even physical diseases. Yani ũhoro wa diseases kana diseases nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Mĩrimũ, yeah, thank you. Mĩrimũ nĩ nyihanyihaga kuri andu aria makomaga wega. Ona ũhoro wa immunity ni koragwo a bit stronger andu aria makomaga wega. So there are very many benefits. Tene ũhoro wa toro ndwekĩrĩirwo mũno. Nĩ waiguaga ona tukĩrwo hi mbere ĩyo andũ nĩ meragwo tiga gũkoma, oya bucket wĩige magũrũ harĩa ũthome ndũgakome, you know, ukahana ta toro tari undu mũru. No rĩu research nĩ ĩtĩkĩtwo na rĩu there are so many benefits of good sleep. Koguo ndĩrenda kũmwĩra maũndũ matano ma toro marĩa ingĩenda tũinũke namo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩkoma not less than 6 hours a day. Koguo mathaa at least ũngĩkoma mathaa marĩa manini makorwo nĩ mathaa maigana matandatũ. Koguo 6 hours, 7 hours, 8 hours is the recommended. Between 7 and 8 hours is the best amount of time gũkoma. Of course ciana nini nĩ cikomaga mathaa maingaingĩ, na ũrĩa mũndũ arathiĩ mĩaka ĩthiĩte noguo mathaa ma toro mathiaga manyihĩte. Koguo 8 hours of sleep is the recommended. Ũngĩaga gũkorwo ũgĩkoma mathaa macio, in fact nĩ ũkoraga mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo you are awake no ũraigua o gũkoma. Woka kanitha no mĩeo no kũng'aũka no toro, you know, nĩ tondũ wa kwa gũkoma enough period of time. Koguo that's point number 1, gũkorwo atĩ nĩ ũrakoma mathaa marĩa magĩrĩire. Point number 2 nĩ gũkorwo na kĩndũ twĩtaga regular sleep times. Andũ aingĩ ni makoragwo na what we call irregular sleeping times. Wakora mũndũ ũmũthĩ agũkoma thaa 2, rũciũ agakoma thaa 6, mũthenya ũcio ũngĩ agakoma thaa 9, acoke akome thaa 4 mũthenya ũyũ ũngĩ. You know, ũguo iciria andũ maratheka hau nĩ ndĩraigua ta maratemwo hau. No nĩ wega mũndũ gũkorwo na regular sleeping times. Angĩkorwo nĩ between 9 and 10 kana between 10 and 11 ukomaga, ugakorwo mathaa macio nĩ moĩkaga atĩa ukomaga, nĩgetha ona mwĩrĩ waku ũkagĩa na pattern, na pattern ĩyo nĩ korwo ĩna ona kĩndũ twĩtaga mwĩrĩ waku ũkagĩa na rhythm, na rhythm ĩyo nĩ ĩteithagia mwĩrĩ ona ũhoro wa function cia mwĩrĩ. Koguo rĩmwe rĩ nĩ tũkĩaga gũtora, nĩ twaga gũkoma mathaa marĩa tũrera nĩ tondũ wa itũmi citiganĩte, no rĩmwe nĩ itũmi citarĩ ho. Ũgakorwo hihi nĩ TV ũrona, handũ ha gũthiĩ toro ũkauga reke nyone TV, reke nyone movie fulani and so forth. Koguo nĩ wega mathaa ma toro magakorwo me prioritize, magakorwo nĩmo maya, na mathaa ma gũkĩra nĩmo maya. Ĩyo nĩyo point ya kerĩ. Point ya gatatũ nĩ atĩ nĩ wega rĩrĩa twathiĩ bedroom citũ tũkaga gũkorwo twĩna indo cira produce light. Ndĩrauga atĩa? Ndĩrauga indo ta TV. Ya, ndiũĩ kana he mũndũ wĩna TV bedroom yake gũkũ. Ya, haya, ona tigana na TV, thimũ. In fact andũ aingĩ thimũ nĩyo ĩkoragwo gĩ kĩndũ gĩa mbere wokĩra ũguo, thimũ. Ũgĩthiĩ gũkoma ũtanakoma, thimũ. Yani wĩigaga thimũ wĩkĩte atĩa ũkomete. Na rĩrĩa ũrarora thimũ nĩ rutaga a certain blue light, twĩtaga LED light,
na LED light iyo yathie wa mirora yaingira maitho-ini yathie hakiri-ini igatuma hakiri cithie na mbere gwika atia kuhana ta ciraruta wira handu ha guthie cikorwo you know mathaa ma toro ndwagirwo gukorwo the brain is supposed to be active no ugakorwo it's also resting, okay, in preparation for muthenya uyu ungi. Koguo ri riria twathie tugakorwo ati ni thimu twina cio ni TV turona bedroom ona ingi mundu ni ukuona hie toro no TV no irathie nake na mbere na kuona hindi iyo ri ni ugukora riu ndugukorwo na refreshing sleep ona wokira muthenya uyu ungi ugakora bado ndureka ati nduri you are not okay, yeah, you are not refreshed. Ni wagikoma mathaa matandatu we no ni tondu wa that light nduri ki you are not well refreshed. Koguo ni wega riria wathie toro horia thitima tigana na thimu. In fact ni wega ugatiga thimu bedroom, ugatiga thimu sitting room. Waingira toro ugakorwo kuu ni gwa gwika atia no gwa gukoma peke yake, okay. Iyo niyo point ya gatatu. Point ya kana ni uhoro wa temperature thini wa bedroom. You are more likely to fall asleep riria it is a bit cool than riria when it is too hot, okay. Tariu ungithie aria manathie Mombasa kana Kisumu kana Northeastern kundu kuria gukorwo kwina urugari muno mundu ndahotaga kuona toro wega ndiyo kana niguo wathie una wahota gukora muthenya ya mbere tatu nduragia na toro wega tondu ni it is too hot, yeah. Koguo ri ni wega riria wathie toro ugakora riu you know environment ikaikorwo too hot igakorwo is just cool nigetha toro goka ki ugoka wega. Na point ya gatano ngirikia ni uhoro wa andu aria mendete kunywa coffee na johi. No hii johi goko is not so relevant, but coffee andu aria manywa coffee coffee nayo ni tumaga mwiri uthie na mbere kuruta wira ona riria wito riu gakora ona wakoma wokira bado urio you are still, you know, you are not refreshed, okay. Hakiri mathina maingi muno ma toro na in fact one of the major complaints tuonaga as doctors ni uhoro wa toro. Wakora riu mundu ni aroka kauga ndakomaga ni oragwo ni toro, you know, onokira agakorwo ndara, you know, is not refreshed na maundu tamacio. So there are major complaints na nigio njugire umuthi ndirenda twari uhoro wa toro. Koguo ri na niguo ni point ya mwisho ngirikia ni atiriri ni ati sleep is very important na rimwe no muhaka tugakorwo twi very deliberate uhoro wa gukoma wega. Toro ti wa guthakirwo rimwe ni twenda gu postpone toro ukona ta toro tari a nuisance reke ndugome o mathaa meri njukire thie na mbere. In fact you are harming your body more than you are helping it. Koguo turirikane gukorwo na regular sleeping times, turirikane gukoma at least 7 to 8 hours every day. Twage gukua thimu citu bedroom cigakorwo sitting room, agikorwo wina TV bedroom eheria reke ikare ni ndiramenya aingi hitu tukoragwo na TV igiri ni tondu wa imwe ni ya ciana iyo ingi ni yakwa. Mieherie bedroom mige kundu kungi ndukahuthire coffee just before you sleep na temperature igakorwo isawa. Otherwise Ngai amurathime na I hope ni mwathoma kindu umuthi. Thank you. Mwathani agocwo mutiathoma ke mu appreciate Mwathani agocwo. Riu tondu ni mwathoma na ni mwaigua riu ni kuka kuheana indo citu na tugutongorio ni Elda Muigai. Mwathani agocwo. Irekei tuharĩrĩrie kĩrĩa tũrehire Mwathani. Agĩkorwo ndũrĩ na bahasha no uge unengererio na nĩ twahe ũhoro mwega mũno wa ũhoro wa toro. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wakwa na pattern yakwa na nĩ nguonaga andũ angĩ maki identify
ndaigua ndĩ challenge muno ningĩ ndacoka ndanjia kũigua rwĩmbo rũgĩũka meciria-inĩ ndũgakome ndeciria ndauga atĩrĩrĩ tũtiragwo tũtigakome toro wa mwĩrĩ nĩ wa ngoro nĩguo tũtikĩrũgame na igũrũ na iheo citũ iria tũreheire Mwathani na arĩa mena tithe thanksgiving no tũmorie moke haha mbere ta mũtugo witũ nĩgetha tũhoe hamwe ko hena mũndũ ta ũcio uma na ũhoro wa tithe no oke tũhoe hamwe. Okay. Thank you. Paybill hau arĩa marenda kũruta na M-Pesa rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ twoka mbere yaku tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimaga na irathimo nyingĩ ona nĩ ũtũhete indo nyingĩ Mwathani makĩria ũgima wa mwĩrĩ ona rĩrĩa tũrarutwo ũhoro wa mĩrimũ tofauti nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩho ti ũndũ wa wega witũ no nĩ ũndũ wa tha ciaku Ngai ona tũkĩte nyũmba-inĩ yaku Mwathani na nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũkarehaga indo citũ kũrĩ we nĩgetha iteithie kũgacĩrithia wĩra waku Ngai tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa o kĩrĩa mũndũ arehete mũthenya wa mũthĩ nyũmba-inĩ yaku twakũria Mwathani ũcirathime na ituĩke cia gũtũma tũrathimwo mũtũrĩre-inĩ witũ tũgĩe na nyingĩ Mwathani cia kũhingia mabataro maitũ ona cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ wega nĩ tondũ aya mena tithe na thanksgiving Mwathani ona cio Ngai nĩ twacineana kũrĩ we twakũria Mwathani ũmaririkane ũmathukĩre Mwathani na ona ũrore ngoro ciao na mabatara mao Mwathani ũrotuĩka wa kũmahingĩria nĩ tondũ Ngai mwega Ngai wĩtha na Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciaku Mwathani marathime twakũhoya wega-inĩ waku na mũrũ Jesu Kristo mathaitu twahoya amen. Thank you. No mwĩkĩre hau. God bless you. No njũrie deacon arĩa me hakuhĩ tũmoke tũteithanie haha na no twambĩrĩrio nĩ Juda hena andũ a Juda mekuo Juda Galili na Canaan Juda Galili na Canaan Galili na Canaan na Bethlehem nĩ moke nĩgetha tũthiĩ na Arua tũgerie kũ redeem time. Haya o tũkĩinaga pole pole ũguo. Tena Kiambu Road na Jerusalem Spring Valley. Jesu wimwega so wimwega Jesu tena Macedonia wimwega Jesu Macedonia wimwega Jesu wimwega Jesu flyover na Githunguri East Githunguri West flyover Githunguri West Tumaini Todua North Githunguri East wimwega Jesu wimwega Jesu wimwega Githunguri East wimwega Jesu wimwega Jesu gekeno gitu eno Githunguri East South Todua South wimwega
turugame na iguru Mwega, wi mwega Jesu Amukira ugoshi, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, oh, wi mwega Jesu wi mwega, wi mwega wi mwega Jesu wi mwega Jesu Amukira ugoshi, wi mwega wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, oh, wi mwega Jesu, wi mwega, wi mwega, wi mwega Jesu wi mwega, wi mwega Jesu. nä tå kå heo kä ondo kä rä a kä rä a tå kå hothagä ra karaithä gä må rathime nä tå kå rutä ra tondå nä må thenya wao arä a tuma kuo rå cinä no twä kire å guo na tå tirä aingä koguo tå kå rå gama maita merä twambä rie na athuri coke atumia tå rä kie å horo å cio koguo athuri nä tå ke haha nä getha tå rutä re health board na nä getha mahote gå thiä na mbere na activities ciao athuri å kai nä maratwä ra å horo wa activities iria menacio nä makoretwo na camps na nä tå kå må ria må rore athuri må no tondå nä twaigua å horo wa atumia må no activity nyingä anga nä irahutia atumia nä tå raigua å horo wa ngainas tå raigua å horo wa kä rä a rä u ona athuri må gä tå rore mwathani agocwo aya atumia nao kai nä getha tå rä kie å horo å yå atumia o kai na macini icio makiuga magũre cia BMI nä mekå ra macini ya BMI nä mekå gå ra macini cia gå thimaga na nä marauga mena activity irathiä na mbere å må thä tå ririkane harä a nja nä mareka pressure na maå ndå macio koguo tå take advantage ĩyo twärwo nä ndagä tarä tå ikarage tå kä roraga kaingä kaingä koguo rä rä a kwä na maå ndå macio no wega må ndå gå gä test ngai amå rathime må no na mwä ke wega God bless you amen Mwathani agocwo. Rekei tũ appreciate our chairman. Let us appreciate him. Thank you mũno. Rĩu nĩ tũgũthomera mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Rĩa mbere Isaia 53:1-12. Nĩgũthomwo nĩ Margaret Kamau. Na rĩa kerĩ James kana Jakubu 5:13 na 18. Tũgĩthomerwo nĩ Esther Ndego. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Isaia 53. Isaia 53 twambĩrĩrie hau mũhari wa mbere nginya wa mũico nĩguo 12. Isaia 53 from verse 1-12. Na no twambĩrĩrie no wĩtĩkĩtie ũhoro ũrĩa aiguire na ithuĩ ona na kwa guoko kwa Jehova rĩ kũigĩrĩirwo ũũ nĩ ũndũ ndungata ĩyo yatuire ĩkũraga ĩrĩ mbere yake o ta mũtĩ mwĩthĩ ona ta mũri ũmerete rũng'ũrĩ-inĩ ndĩarĩ kĩrorerwo ona kana ĩgathakara ona atĩa na rĩrĩa tũkũmĩona o ithuĩ tũtimĩonaga ĩrĩ na ũthaka ona atĩa wa gũtũma tũmĩrirĩrie nĩ yamenirwo ona ĩkĩregwo nĩ andũ nĩ mũndũ wĩ kĩeha ũrĩte thĩna ona agatuĩka ta mũndũ ũhithagwo ũthiũ nĩ andũ a gũkũ thĩ na akamenwo nĩo na tũtigana kũmũtĩĩa.
Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, onakĩo kĩeha gitũ nĩwe wagĩkuire. No ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete, mũhũre nĩ Ngai, ona akanyarirwo. No rĩrĩ, atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, ona akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ. Nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano, nĩwe wagũire nakuo. Na ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtũndo ya kũrĩa ahũrirwo. Ithuothe nĩ tũtigĩte njĩra ĩrĩa njega, nĩ gũturura tũtururĩte ta mbũri, o mũndũ agathiĩ na njĩra yake mwene. Nake Jehova nĩamũigĩrĩire waganu witũ ithuothe. 7. Nĩahinyĩrĩirio, no rĩrĩ, nĩ kwĩnyihia enyihirie we mwene, na ndaigana gũtumũra kanua. Akirire o ta ũrĩa gatũrũme gakira gaki gagĩthiĩ gũthĩnjwo. Agĩgĩkira o ta ũrĩa ng'ondu ĩkiraga ki ĩrũgamĩte mbere ya mũmĩmuri guoya. Ti-itherũ ndaigana gũtumũra kanua. Kweherio eheririo nĩ ũndũ wa ũrĩa ahinyĩrĩirio mũno, na agatuĩrwo ciira ũrĩa hatarĩ kĩhoto. Naho ha ũhoro wa andũ a rũciaro rwake-rĩ, no thĩinĩ wao wegĩragĩria atĩ athengerio oime kũrĩ arĩa matũũraga muoyo. Nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia ma andũ akwa. Na rĩrĩa akuire-rĩ, aigĩrĩirwo mbĩrĩra-inĩ cia andũ aganu, ona andũ arĩa itonga, ona harĩa atekĩte ũndũ ona ũrĩkũ mũũru, ona kana kanua gake gakĩaria maheni ona atĩa. 10. No rĩrĩ, Jehova nĩonire arĩ wega amũhehenje, agĩkĩmũiguithia ũũru ngoro, na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa akeruta muoyo wake ũtuĩke igongona rĩa mehia, nĩakona rũciaro rwake, na nĩakaingĩhia matukũ make, onamo maũndũ marĩa Jehova endaga mekwo nĩakamagacĩria nĩ ũndũ wake. Nĩakona kĩguni kĩa ũrĩa ngoro yake yanaigua ruo mũno, na tondũ ũcio nĩakaigua wega, ona ningĩ tondũ wa ũmenyi wayo, ndungata ĩyo yakwa thingu ĩgatũma andũ aingĩ matuo athingu. Namo maũru mao nĩĩkamakua ĩmehererie. 12, na nĩyo ya mũico. Tondũ ũcio nĩngamĩgayanĩria igai hamwe na arĩa anene, ona magayane itahana arĩa marĩ hinya, nĩ ũndũ nĩyeheanire ĩkue, na ĩgĩtaranĩrio hamwe na arĩa agarari watho. Ĩndĩ nĩgũkua yakuire mehia ma andũ aingĩ, ona agarari watho ĩkĩmathaithanĩrĩra. Amen. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩthoma ibuku-inĩ rĩa Jakubu 5 twambĩrĩrie 13 tũkinyie 18. Namba cia harĩa mũhuro nĩ 1300
ma 73. Rekei twambĩrĩrie. Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru? Ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega? Nĩ aine nyĩmbo. Nĩ harĩ thĩinĩ wanyu mũndũ ũrwarĩte? Ũcio nĩ ete athuri a kanitha, nao mamũhoere, makĩmũhakage maguta rĩĩtwa-inĩ rĩa Mwathani. Nao mahoya metĩkĩtie. Ihoya rĩu nĩ rĩgatũma mũndũ ũcio mũrwaru ahonoke. Nake Mwathani nĩ akamũkĩrĩria. Ona angĩkorwo ehĩtie, nĩ akoherwo mehia macio make. Hakĩrĩ ũguo-rĩ, mbũranagĩrai mehia manyu o mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na mũhoyanagĩre, na nĩgetha mũhonagio. Rĩu-rĩ, ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra warĩo, nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Elija arĩ mũndũ ũmbĩtwo mũmbĩre ũmwe na ithuĩ, na nĩ ahoire o kũhoya atĩ mbura ndĩkoire. Nayo mbura ndĩigana kuura mĩaka 3 na mĩeri 6. Ningĩ akĩhoya rĩngĩ, nakuo matu-inĩ gũkiuma mbura, nayo thĩ ĩgĩcoka gũciara maciaro mayo. Ithomi ritũ rĩa kerĩ tũgũkinyia hau. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Esther Njeri wa Ndegwa, na Jesu nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Tusimame juu. Turugame ũguo. Tuoe moko na igũrũ ũguo, makofi ya juu, makofi ya chini, makofi ya upande na upande. Tuhunjĩrio. Haya, 1, 2, start. Makofi ya chini, makofi ya upande, makofi ya upande, makofi. Bwana asifiwe. Ni rũu nĩruo rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, tondũ nĩ Health Week. Bwana asifiwe. Na no ndĩmwĩkithie ngĩmwo no thaa ciĩ thiu, na nĩ tũrũgame tũikarire thĩ mũno. Chairman ũnjĩtĩkĩrie tũkũhinga maitho tũtare 1 to 5. For example, ũcore namba ĩmwe na mũtwe. For instance, 1. Nĩ ũĩ 1 ũrĩa coragwo, githĩ tiguo? Na ndũkarore mũndũ. Ndauga 2, nĩ ũĩ 2 ũrĩa twacoraga, no ũracora na mũtwe. Twanyita? Rĩu tũgũcora 1 to 5. Na ũhinge maitho. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Haya, nĩ twacora tuketi. Mũthĩ nĩ Health Week. Nĩ ndĩkĩmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrĩega. Gĩthũngũ tu maingĩ no na rĩu tũkĩrĩ o aingĩ. Ndĩraigua kwĩna andũ amwe matarĩ kuo, na ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ekwendete tũkorwo gũkũ. Ndĩmwĩre njĩtagwo Edward Karanja wa Njoroge, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũnjiguĩra tha, ona gũkorwo ahete muoyo, ũgima wa mwĩrĩ, ngoro na meciria. Ũndũ ũcio ndingĩwoya oro ũguo na itherũ. Ona niĩ thomaga presbytery ĩno ya Ruiru East Parish, ngathoma kanitha wa PCEA, nĩkuo ndungataga ta elder kũu, na ndio mwarimũ wa church school. Na koguo rĩrĩa njũkĩte gũkũ ndĩ ngũigua ndĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ kanitha wa tene ũyũ, kwĩ hĩndĩ warĩ wa mabati,
twi mwana nini nĩ tuokaga, so nĩ mũkũrĩte mũno na Ngai athiĩ na mbere akĩmũteithagia. Ndĩkĩrona andũ amwe aitũ me gũkũ. Kamau is my brother, Margaret na arata aitũ marĩ o gũkũ, Jemima, Elder Joku is my mentor, Elder Waweru here, you are chairman, you are all my friends, na andũ angĩ ndĩrona kũrĩa o aitũ. Rĩu nĩ tũgũkĩigua kiugo kĩa Ngai, rekei tũhoe. Nĩ wega Ngai Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ tũheire, oro ũguo tũhũ Ngai watũhe kĩheo kĩa muoyo, nĩ ũtũheire ũgima wa mwĩrĩ, ngoro o hamwe na meciria, o ũguo kiugo gĩaku kĩrauga atĩ we nĩwe Jehova ũrĩa ũtũhonagia. Nĩ wega nĩ kiumia gĩkĩ gĩa health board, na ũrĩa mecirĩtie mateithĩtio nĩ Roho Mũtheru, ũhoro wa gwĩciria andũ, ũhoro wao wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wega nĩ wĩra mũnene mararuta, ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga. Ona rĩu tũkĩigua kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe, nĩ twahoya tũtikaume oro ũguo tũkire, no nĩ tũkwenda tume gũkũ tũhonetio nĩwe o kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũrwarĩte, kana nĩ mĩrimũ ya mehia, kana nĩ ya ngoro, kana nĩ meciria. Nĩ twahoya atĩ we nĩwe Jehova Rafa, na nĩkĩo wokire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na guokona. Na niĩ ngĩarĩria ciana ciaku ũhũthĩre na ũnjohere mehia marĩa ũngĩnyona namo, na nĩgetha tũrĩe metha-inĩ yaku na tũthiũrũrũkĩrio nĩ ũtugi waku. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen. Twathomerwo wega mũno mathoma ma mbuku ya Ngai. Thimu ya gĩkundi gĩkĩ kĩa health ĩrauga atĩ Jesu Kristo eta mũtuhonia. Jesus Christ as our healer. Jesu Kristo eta mũhonia witũ. Jesu nĩwe ũtũhonagia mĩrimũ yothe, mehia mothe, maũndũ mothe tũngĩkorwo tũkĩgera mahana atĩa, Jesu nĩwe mũhonia. Ona nĩ tũinaga rwĩmbo rwa gĩthũngũ, the great physician, tabibu, ni yeye ndiye tabibu mkuu. Ona twĩna ndagĩtarĩ gũkũ ta Dr. Mwaura, nĩ matwĩraga they treat but God heals. Ngai nĩwe ũhonagia. Na koguo thimu ĩno nĩ ĩroka ihinda rĩega mũno, ona hĩndĩ ĩrĩa ona bũrũri tũhana ta tũrwarĩte, you know, ĩno nĩ riũa, ng'aragu, mathĩna maingĩ, mĩrimũ, o tũrakorirwo na twaima hĩndĩ ya COVID, na Ngai agatũiga tu, agatũtiga twĩta matigari. Koguo ũyũ nĩ Ngai ũtũhonagia. Ona noguo eraga ciana cia Israel atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova ũrĩa ũmũhonagia mĩrimũ yanyu yothe. Exodus 15 and verse 26, he was telling the Israelites that I am the Lord your healer, the healer of all your diseases and infirmities. Koguo ũguo noguo Isaia aratũririkania thĩinĩ wa Isaia 53 hau 5, noguo arauga atĩ nĩ tondũ wa mĩtunde wahũrirwo nĩ tũhonaga, that by his wounds, you know, we are healed. Nĩ Isaia warorete akĩratha, nĩ kũratha araratha gũka kwa Jesu Kristo, na akaratha nginya thĩinĩ wa Isaia 9, Isaia araratha ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, atĩ to us a child is given, a son is born, na nĩ agetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, ithe wa maitho maitũ, mũnene wa thayũ. You know, Isaia 9 nĩ ũrathi warĩ, na nĩ mĩaka yarĩ ũke mĩingĩ mũno, no Ngai tondũ nĩ ateithĩtie anabii aya no marathaga. Rĩu Isaia 53 ningĩ araratha ũhoro wa gũthĩnio kwa Jesu Kristo. You know, ndokĩte ndaciarĩtwo no nĩ ũrathi ũkahinga, akĩratha ũhoro wa ũrĩa Jesu agoka ambwo mũtharaba-inĩ, athecangwo, atihangio nĩ ũndũ wa mehia maitũ, you know, aitwo thakame, you know, nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkahonoka. Aroraga akona the ultimate solution to sin, atĩ kĩhonia gĩa biũ na kĩa mũico kĩa mehia. Isaia haha araria ũhoro wa mehia, mĩrimũ ya mehia. Ararora akona
kuma rĩrĩa Ngai ombire Adam mehia akĩmuohera na fellowship ĩgĩoka ningĩ mũndũ akehia, the cycle of sin, ũhoro wa mehia, kuoherwo, gwathĩka irathimo, kwaga gwathĩka irumi na mĩtangĩko na mathĩna. Na ona rĩrĩa Ngai arutire ciana ici cia Israel bũrũri-inĩ wa ũkombo ameraga mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre, ici nĩcio irathimo iria ikamũrũmagĩrĩra. Deuteronomy 28 ĩkaria ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai. Tũngĩkamũigua na tũmwathĩkĩre, ici nĩcio irathimo iria ikamũbuata. Nĩ mũkarathimagwo mwĩ gũkũ taũni na mwĩ kũrĩa gĩcagi, nĩ mũkarathimagwo wĩra wanyu, nĩ mũkarathimirwo wĩra wa moko manyu mothe wothe, nĩ mũrĩrathimagwo na indo cianyu. Ndĩrathomaga Deuteronomy ĩkangenia mũno, ameraga atĩ mũngĩkanjigua na mũnjathĩkĩre, atĩ nginya mahiũ manyu gũtirĩ makahunaga, atĩ cigaciaraga nginya mahatha, nyamũ tiga mũndũ. You know, akamera ona mĩrimũ ĩmwe yarwaragwo kũrĩa Egypt, inyuĩ mũtikamĩrwaraga. You know, ta rĩu kũrĩa Egypt nĩ marwaraga mahũha, you know, na mahũha meruo mũno, na mĩrimũ ĩngĩ yarĩ mĩũru mũno marwaraga. Na ciana ici cia Israel cio itiarwaraga. You know, Ngai akamagitĩra na ũgitĩri ũngĩ mũnene mũno. Nĩ tũkũririkana ona rĩmwe matanauma Misiri atĩ mwena wa Misiri nĩ wagĩaga nduma na mwena wao ũihũire ũtheri. So gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka, gũtirĩ mũrimũ Ngai atangĩhonia, tondũ nĩ Ngai ũihũirwo nĩ hinya. Koguo Isaia akĩona kĩnini kĩa mehia, akĩona kĩnini kĩa mehia nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesu Kristo, akiuga nĩ Jesu Kristo nĩ agoka na nĩ akahũrwo, nĩ agathĩnio na nĩ akoragwo. Ona hau ĩkĩambĩrĩria ĩrauga atĩrĩrĩ, ona ndonagwo tarĩ mũndũ. Jesu Kristo onekaga tarĩ o mũndũ o ũguo, ndokire ta mũthamaki, okire ta mwana. Ona ndaciarĩirwo thibitarĩ, aciarĩirwo kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe, na agĩkũra ũguo ta mũri, you know, o ũguo akĩonagwo tarĩ o mũndũ oro ũguo, no ndarĩ mũndũ oro ũguo, niwe warĩ oke atũninĩre mehia maitũ mothe, atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndakanore, no akagĩa na muoyo wa tene na tene. O gwĩtĩkia, o kũmwĩtĩkia, o ũrĩa twauga wĩtĩkio watũmwo haha, nĩ njĩtĩkĩtie Jesu Kristo, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, the all powerful God, the omnipotent God, ũcio wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, nĩ njĩtĩkĩtie. Na Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Na nĩ njĩtĩkĩtie no agoka, nĩ agacirithia andũ arĩa makuĩte na arĩa me muoyo. Nĩ wĩtĩkĩtie, nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo nĩ akuire nĩ tondũ wa mehia maku. Do you believe? Do you have that faith? You know, wĩtĩkio wonekaga tarĩ ũrimũ, but it is that simple. Gospel, ndũmĩrĩri ĩno ya Jesu Kristo, it is that simple. Jesu nĩ okire na agĩkua nĩ ũndũ wa mehia maitũ, no ũrĩa wothe ũkamwĩtĩkia ndakora, no nĩ akagĩa na muoyo wa tene na tene. You know, o gwĩtĩkia. Angĩkorwo andũ nĩ maroyaga magũrũ magathiĩ nginya Roriondo, gũkora mũthuri wĩho mũkũrũ mũno, manyue gĩkombe, nĩkĩ manyuaga? Nĩ maĩ, ndiũĩ matukanagio na kĩ, you know, na andũ magathiĩ nginya na ndege, mũndũ atĩ nĩ anyua maĩ mau, atĩ gwĩtĩkia, believe. Na ndakwĩra kwĩ mũndũ rĩngĩ ona wahonaga nĩ gwĩtĩkia. You know, angĩkorwo andũ no metĩkia andũ athĩ-rĩ, what about believing in our Lord Jesus Christ, in God the maker of heaven and earth? O gwĩtĩkia,
Andũ na thikũ ici no nĩ maretĩkia nginya ũhoro wa nĩ tũkwaragia rũcinĩ ũhoro wa culture, retrogressive culture iracokia andũ kũndũ twaumire. Mũndũ agetĩkia atĩ mbũri no ĩmũhonokerie mũciĩ wake. Handũ nyite mbũri ũrĩe no kĩre Ngai nĩ wega, rĩu ũkahũraga nyũmba na tatha, you know, atumia makoyo magathiĩ na haha ndenderũ magabanga raini atĩ magimare, you know, atĩ nĩguo matuĩke atumia kini, you know, na mũtumia ũrĩa ngatheho thĩinĩ wa Proverbs 31, also reading the book of Revelation, you know, mũtumia nĩ mũhiki akompeagwo na kanitha, mũhiki wa Jehova. Andũ magecokia kũndũ ona kũndũ twaimire. Rĩu Isaia agakiuga Jesu Kristo nĩwe kĩnini kĩa mehia ona mĩrimũ yothe. Agakiuga atĩrĩrĩ, tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa wĩtĩkio no tugi wa Ngai atĩ hĩndĩ ĩrĩa twetĩkio guo atĩ nĩ tũtuĩkaga andũ moheirwo. Na gĩthũngũ tũkugaga atĩrĩrĩ, justification. The moment wetĩkio Jesu Kristo nĩ akuire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ waku rĩ, you are justified. You are justified. Tũkugaga rũcinĩ atĩrĩrĩ, kwĩ andũ maroheirwo macira marerwo, na tũtiraiga kwĩ mũndũ waiyĩte, ithuĩ tũtirĩ judge. Mũndũ arerwo kesi ĩyo ũrarĩ nayo ya bilioni cigana ũna nĩ woherwo, ndũrĩ na cira. Ĩyo nĩyo justification. Ũrarĩ ũgaitwo ũkerwo inũka, oya indo ciaku, cira ũcio ũrarĩ igoti-inĩ nĩ wathira. Na maũndũ maya matuonagio ũhoro wa Jesu Kristo. Tũtige kuona maũndũ oro ũguo. It is a lesson. Mũndũ akerwo nĩ woherwo. Ĩyo nĩyo justification. You are not only pardoned, but you are also declared not guilty. Ndũrĩ na mehia. Ũguo nĩguo Jesu ekire mũtharaba-inĩ. Agakuoya agakwĩra ndũrĩ na mehia. Agacoka agatuĩka kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo sanctification. Ũkaninĩrwo hinya wa kwĩhagia. You know, hinya wa kwĩhagia agakũninĩra. Ona mona marĩa nĩ mehia, ũkamenya niĩ ndĩ mũgũre na thakame ya Jesu Kristo. Ta ũrĩa Danieli meraga mũthamaki, ithuĩ ona ũngĩtũũraga tũtingĩinamĩrĩra mĩhianano. Ta ũrĩa Joseph ekire akĩũra, ona handũ atonagwo nĩ andũ, akiuga niĩ kaba ngue no ndingĩhia Ngai wakwa. Sanctification. Tukaheo hinya wa kũhota mehia. Jesu acoka twamwĩtĩkia rĩ, nĩ atũheaga ithenya rĩa gũthiaga kũrĩ we direct 24/7 365 days a year. No ũthiĩ, gĩtama nĩ gĩatũkire, gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire maita merĩ. Ũguo nĩ kuonania mũndũ wothe no etware he Jesu Kristo. Agacoka agatũhe thayũ, you know, thayũ atĩ ũguo ahũrirwo, punishment iyo aheirwo, atĩ atũheire thayũ, tũkĩgĩa na thayũ, na finally no agatũhe muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe. No agatũhe muoyo wa tene na tene. Twauma thĩ, ona korwo no kũrwarwo na kwage kũhonwo, nĩ tũĩ rĩrĩa Jesu Kristo agacoka nĩ agatũguũranĩria, nĩ agatũhe mĩĩrĩ ĩtakarwaraga. Okorwo nĩ pressure teyo tũrerwo nĩ ndagĩtarĩ, your heart will beat to eternity. Ũheo ngoro ĩtakahũmũka, irahũra kũhũra, ona no ĩkahũra maita ona igana per minute. Okorwo nĩ cukari, okorwo nĩ maũndũ ta mau, Jesu rĩrĩa akaguũranĩrio na establish ũthamaki wake rĩngĩ, nĩ agatũhe muoyo wa tene na tene. You know, ona mũndũ ũgwĩtwo Paul nĩ eraga Ngai amwehererie mũigua arĩ naguo, na rĩmwe tũtiĩragwo nĩ ehereirio, but God's grace was sufficient. Bwana asifiwe. Ona Jesu Kristo ũyũ ũrambwo mũtharaba-inĩ nĩ erire Ngai, njehereria gĩkombe gĩkĩ. You know, if it is your will, njehereria gĩkombe gĩkĩ. Na Ngai ndamwehereirie for his own good purposes. Kwoguo tũmenye atĩrĩrĩ, we serve a God who is our healer. He is a healer.
thĩinĩ wa Psalms kana thaburi ya 103 Daudi akĩaria akauga atĩrĩrĩ, gatha Jehova we ngoro yakwa, ona gwata kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wakwa, gatha Jehova we ngoro yakwa, o we ũkuohagĩra mehia maku mothe, ũrĩa ũkuohagĩra mehia maku mothe, he who forgives all your sins, na ũrĩa ũkũhonagia mĩrimũ yaku yothe. Bwana asifiwe. Ũrĩa ũkũhonagia mĩrimũ yaku yothe, kana nĩ ya ngoro, kana nĩ ya meciria, kana nĩ ya mwĩrĩ, tondũ na mĩrimũ ona ya meciria ĩkĩrĩ o kuo nĩ mĩingĩ mũno. O ũrĩa chairman araiga, ona athuri mathondekerwo handũ, ona okorwo nĩ mental health tũtwarwo handũ, no twĩtĩrwo psychiatrist atwarĩrie ũhoro wa mental health, kwa sababu pia kuna msongo wa mawazo. Maũndũ nĩ maingĩhire mũno, ũgakora mũndũ nĩ eciririe nĩ athire overboard, kana ona tũgathiĩ athuri handũ tũkaria, tũkaventilate. Therapy, kwaria no therapy, tukĩrĩa kaburi hau tũkaria, tũkaiguithania. It is also a form of therapy. Daudi nĩ arwaraga mũrimũ wa meciria, rĩrĩa atengeragio nĩ Saũlũ agathiĩ akehitha kũndũ ngurunga-inĩ, nĩ ahanaga ta angĩthiĩ agĩe nginya depression, na nĩkĩo aracokeria Ngai ngatho. Arora na kũu thutha, arora kũrĩa Ngai amũrutĩte, akaera ngoro yake, gatha Jehova, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrĩa ũhonagia maũru makwa mothe, ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe. So Jehovah is a healer, and Jesus Christ indeed is the healer. Ona Jesu ũyũ ũrarathwo, rĩrĩa okire mawĩra mau no mwanjirie kũruta, akĩanjia kũhonia andũ. Akora mũndũ watũraga mbĩrĩra-inĩ, ohetwo na mĩnyororo, na nĩ amĩtuangaga, Jesu akĩmũiguĩra tha, akĩmũhonia. For the first time agĩikara sober. That was mental anguish. That was an issue. Jesu tu akĩmũiguĩra tha. Akora mũndũ ũtonaga akamũhutia maitho. You know, physical healing. You know, he healed. He had mercy. He had compassion for people. Nĩ tondũ thĩinĩ wa Johana, the Bible says that that Jesus came that we may have life and have it in abundance. Bwana asifiwe. Jesu okire gũtũhe muoyo na tũgĩe naguo kũna. Nĩ ahonagia andũ acio na makoragwo na mathĩna ma mĩthemba yothe, ona mathĩna social ills in the society. Akora kũrĩa Samaria mataiguanaga na Ayahudi, you know, he reconciled people. Agacokanĩrĩria andũ na arĩa angĩ. You know, Jesu wĩra wake mũnene mũno warĩ wa kũhonia andũ, physically, socially, psychologically, and even mentally. Na hinya ũcio ndũmũthirĩte ũrĩ o thĩinĩ wake. If you believe him through faith and by grace and the power of the Holy Spirit, onawe no akũhonie. Is anything too hard for the Lord? Kũrĩ ũndũ mũritũ kwĩ Ngai? Is anything too hard for the Lord? There is nothing that is too hard for the Lord. Thĩinĩ wa James kana Jakubu yo twathoma, Jakubu 5:13 nginya 18 ikauga atĩrĩrĩ, kwĩ ũmwe wanyu ũragerera mathĩna? Is anyone of you suffering? Na ngwĩcia tũngĩũrio ithuothe, here we can say yes. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo nĩ aragerera kaũndũ gatiganĩte. Is any one of you suffering? Kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩerwo ahoe. Pray. Hoya, take it to the Lord in prayer. Mũndũ ũngĩ akĩaria akiuga atĩrĩrĩ, prayer is the thread that moves the hand of God. Atĩ mahoya nĩko karũrigi karĩa gatũmaga guoko kwa Ngai kũmove. So pray. Kwĩna ũmwe wanyu mũkenu? Is there any one of you who is cheerful?
kwi umwe wanyu ukenete ni undu wa uria hihi Ngai atwikire ucio akerwo atiriri ni acokie ngatho aine ta Daudi thiini wa thaburi iyo 103 ati bless the Lord O my soul and forget not all his benefits, he who forgives all your iniquities and heals all your diseases. Ni acokie ngatho. Give thanks. Give thanks. Agacoka akauga atiriri kwi umwe wanyu murwaru, is there anyone of you who is sick? Kwi umwe wanyu murwaru, ona ha tungiurio ithuothe kwi umwe wanyu murwaru, ithuothe no tuwe moko gutingiaga onokorwo ti physical, maybe it could be mental, it could be social, it could be psychological. Gutire hakuna kizuri kisichokuwa na dosari. Muthweri agiteithio ni roho wa kiugo guo ati gutiri o mundu wagaga ka weakness. Ucio murwaru agakirwa atiriri ni ate athuri a kanitha mamuhake maguta na mamuhoere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Bwana asifiwe. Prayer ni ahoerwo na rio ihoya riu ria witikio no horo wa kuoherwo kwa mehia, then kuhona gugoka. Bwana asifiwe. Healing comes, ihoya ria witikio na niturerwo horo haha wa kuhera mehia, confession. Confession riu kanitha wa Catholic ni mari horo cio muno wa confess, kuhera mehia. Turaherera umehia, turaherera Ngai na mundu uri ungi, tondu ona turi o andu no tuhitanagiria. Ngakuherera ukaherera na makiria tukaherera Ngai, and ni thutha wa kuhera kuhona kuroka. I want you to note that it is after confession that healing occurs. Agacoka kauga atiriri ihoya ria mundu muthingu ni rirutaga wira munene. Koguo tugerie gutuika andu athingu, you know, righteousness. Na tondu ni to justify irwo ni Ngai hari ari. When you are justified, you are made the righteousness of Christ. Utuikaga muthingu wa Kristo. And because you are righteous, ihoya riria riothe ungihoya ni rigukinyira Ngai na rirute wira munene muno. Ati Elijah ari o mundu tawe nanie, ari na mwiri na thakame, no ahoire miaka 3 na nuthu mbura ikiaga kura. Ona ndirarigagwo kana hihi ni mundu muthingu ahoire mbura ya mbeke, tondu tana guku North Eastern kwina miaka 4 gutari kwaira. Riu ni tukwenda andu athingu mahoe nginya mbura igicoke, na to mbura peke yake, maundu maingi magikorwo mahitanite, ihoya ria mundu muthingu niritumaga maundu manene magekika. So we pray with power, with faith and righteousness. Na makiria twire Ngai wendi waku wikike. Let your will be done. Wendi waku wikike. Tondu rimwe no twike maundu na ringi ti wendi wa Ngai. No uhoe ihoya na ringi it is not in God's will. Koguo twire Ngai, you know, let your will be done. Na makiria kuhera mehia. Confess. Ku confess is to acknowledge and take responsibility for sin. Ona wehia mundu no uri ungi, you know, confess. Confession. Healing is revealing. Healing is revealing. Ni kwiiturura. That is healing. Healing is revealing. And confession ni utugi wa Ngai. You know, confession ni utugi ucio wa Ngai. Koguo, brothers and sisters, tumenye ati Jesu Kristo arakwire hau mutharabaini nigetha atuohere mehia maitu. Ona irumi iria tungikorwo twanarumwo haria mutharabaini ena hinya wa kuraga irumi, miario ya nario, wagi, ruo, you know, merimu. Jesu Kristo okire nigetha
atuage minyororo ĩyo. Bwana asifiwe. Atuage, to break the yokes. Icegera icio twekiritwo ngingo nĩ ũrĩa mũru ũcio wa tũtuĩrĩire gũkua. Jesu agĩũka akiuga tũra muoyo. You know, Saitani akauga ũũ nĩ wa gũkua. Jesu agoka akauga no, set this one free. Kũrĩa twatuĩrĩirwo kuohwo agĩũka akiuga ũyũ ndĩmũgũrĩte na thakame yakwa Jesu Kristo, muohore, nĩ arekwo athiĩ, he is free. Ũguo nĩguo Jesu aratwĩra mũthenya ũyũ wa Health Sunday, that we are ransomed. Tũrĩagũre. Tene ngombo nĩ ciendagio na nĩgetha coke tuĩke free ĩgathiĩ kagũrwo rĩngĩ ĩgasetwo free. We are ransomed. Tũrĩagũre ithuĩ tũtirĩ agũkua, tũtirĩ akũragwo nĩ ngoma. Tũrĩagũre. Tũgacoka tũkahonio. We are healed. We are restored and we are forgiven. Bwana asifiwe. We are ransomed. Tũrĩagũre na thakame ya Jesu Kristo, ti ya mbũri na ng'ombe. Jesu Kristo akuire muthenya wa kuririkana, muthenya twitaga wa Passover. Jesus Christ died on Passover. Passover rĩ, ciana cia Israel ciaririkanaga ũrĩa Ngai acikũrire bũrũri-inĩ wa ũkombo. Look at that coincidence. Bible ndĩhĩngĩcaga. The Old Testament fulfills the New Testament. Jesu akuire muthenya wa Passover. Kuonania ũguo gatũrũme gathĩnjagwo na thakame ĩgekĩrwo mĩrango-inĩ na ihingo-inĩ. That was final. Jesu akua harĩa mũtharaba-inĩ. That was final. Ũhoro wa magongona ma mbũri na ma ng'ombe, it came to an end. It was a total package for us, to ransom us, to heal us, to restore us, and to be forgiven. Mundu akakwira nduri muohere, mwire nie ndi muohe na thakame ya Jesu Kristo. And twaikara ũguo nĩ tũrĩikaraga ta andũ moheirwo mehia, ta andũ magũrĩtwo na thakame ya Jesu. Tũtirĩikaraga na guaya. Even when we are sick, no twĩhoere na tũkahona. Nĩ tondũ wa mĩtunde wahũrirwo hau mũtharaba-inĩ, nĩ twamũkagĩra kũhona. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa Thaburi 107 mũhari wa 20, kĩrĩkanĩro gĩkauga, he sent forth his word and healed their diseases. Ona kiugo gĩake gĩgika nĩ kĩiganu. He sent forth his word and healed their diseases. Ona thĩinĩ wa Old Testament, ciana ici cia Israeli ciarwara kũrĩa gĩthaka-inĩ, mathondekagĩrwo nyoka ya gĩcango na mamĩrora nĩ mahonaga. Ũrĩa wagaga kũmĩrora ndahonaga. Ona ithuĩ twarega kũrora mũtharaba-inĩ wa Jesu, tũtiĩhona. And it is looking at the cross by faith. Faith. Mwandĩki ũmwe akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, faith is fearless attitude inspiring troubled hearts. Na opposite ya faith nĩ fear. You know, ogwĩtĩkia tu. Ogwĩtĩkia Jesu nĩ akuire nĩ tondũ wakwa nawe. So as you go home today, ũthiĩ mũciĩ ũkĩmenyaga atĩ Jesu Kristo nĩ aguraririo harĩa mũtharaba-inĩ. Nĩ athecirwo, nĩ ekĩrirwo thũmbĩ ya mĩigua mĩtwe, nĩ akuithirio mũtharaba warĩ na hakuhĩ kiro 30. Nĩ athecirwo na akĩũragwo na agĩthiĩ kaburi-inĩ hamwe na andũ arĩa ehia, hamwe na itonga na thĩni, nĩgetha agakũhonokia. You don't need to commit suicide today. You don't need to kill another person. Jesu nĩ amũkuĩrĩire. Jesu nĩ agũkuĩrĩire. Ũndũ ũrĩa wa bata no gwĩtĩkĩra that free gift of salvation. That is the simplicity of the gospel of Jesus Christ. That is the simplicity. Faith through grace, that Jesus died and he died for me. I hear the Savior say, thy strength indeed is small.
Jesu nĩ atukuĩrĩire hau mũtharabainĩ. Ours is only to accept that free gift. And because today is a health Sunday, nĩ ngwenda kũrĩkia na kũina rwĩmbo rwĩ haha. Nĩ ngenirio nĩ praise and worship ya gũkũ. It was very wonderful. Tondũ nani nĩ nyendete kũina na rwĩmbo nĩ therapy. Songs are also therapeutic. So when people sing especially for God, maũndũ manene nĩ mekĩkaga. Ona healing nĩ happenaga thĩinĩ wa rwĩmbo. Healing happens in songs. Healing happens when people are praising God. Rĩrĩa andũ mekũgoca Ngai, ona ndũmenyaga andũ makĩhona. So na tarĩu Sunday ndaigua mwĩna worship Sunday, come worship God, he will bring healing. In our families, he will bring healing. In our children, ona kwĩna mathĩna magũmĩire ciana citũ monyui wa bangi, ndawa cia kũrebia na njohi, God will bring healing. He hears, he sees, he knows, and he comes to our deliverance. Ngai akĩra Musa thĩinĩ wa Thama 3 hau 7 nginya 10, I have heard the cry of my people. I know what they are going through. I have seen and I have come down to deliver them. God will come to our deliverance. Tutigakue ngoro, irai arĩa thingu no kũrĩagĩrĩra. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako no kũrĩagĩrĩra. No kũrĩagĩrĩra. Irai arĩa thingu no kũrĩagĩrĩra. Bwana asifiwe. So there is this song. Before the song, no Julie hega clip ngwendaga twĩkĩrĩrwo kanini harĩa about psychosocial health. We are talking of health. Na thĩinĩ wa health, it's physical, psychological, social, and we talk of psychological, we talk of physical health, psychological health, social health, and psychological health. So andũ marie, arũme twarie, na waigua wĩna gathĩna, talk. There is a platform we call GPS. We do it with my brother there, Kamau. Personally, I'm a psychologist, and we do those things. So if you are there, you can talk to us. Global psychology support. We do psychosocial and mental health. So ukikorwo wĩ hau, you have no one to talk to, can give us a call, and then we can talk. Let us talk. Talk is a therapy. Talk is a therapy. Talk is a therapy. Let us talk and talk and talk. Imeisha? So ndagĩtarĩ ekugaga atĩrĩrĩ, tuhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno nginya na ngari yathũka, but even psychological health, it's health. Let's go and see a counselor. I know we have even counselors here like Elder Waweru. See these people, even if it's at no fee. See them, talk. It might help a lot. So rwĩmbo rũrũ ndĩrenda kũina, I want to encourage anybody who could be undergoing an issue and know that there is a God in heaven. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri,
Kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Iraya rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ, no ũhotani wothe umaga kwĩ Jehova. Iraya rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Yusufu endio nĩ ariũ a nyina, Misiri atuĩke ngombo, marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene. Iraya rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Mĩrũthi yerirwo ĩrĩe, Danieli ĩkĩigua guoya, tondũ we arĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Iraya rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Nĩ ũthingu watũmire thabina ĩhote maĩ, tondũ ũrĩa yakuĩte nĩ ũrĩa warĩ mũthingu. Kiragĩrĩriai rĩrĩa mũkũgera ruo-inĩ, tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki. Iraya rĩothe athingu, marigĩrĩrio mao, na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Ngai tũhoe. Nĩ wega Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũtũririkania atĩ we nĩwe Jehova ũrĩa ũtũhonagia mĩrimũ ona mehia. Ngai Ithe witũ, nĩ twamũkĩrĩte Jesu Kristo eta kĩheo na kĩnini kĩa mehia na mĩrimũ yothe, gĩtũteithie kũmwĩhoka na kũmwenda mũno. Rĩu twĩ muoyo-inĩ ũyũ nĩ twagũtĩĩa. Rathima ndungata ici ciaku ciaigua kiugo gĩaku ona mathaa mathiĩte mũno. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia. Kiugo gĩothe kĩngĩkorwo gĩtirĩ na ũguni, nĩ twahoya ũgĩthengie. Nakĩo kĩrĩa gĩothe kĩngĩteithia ndungata ciaku ona niĩ ho gĩtũre kĩrurumũkaga ta maĩ me muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. God bless you. God bless you indeed. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũrĩ ahũnu ngoro mĩĩrĩ nĩ yahona. Ũthi kuona ndagĩtarĩ nĩ 3,000 na rĩu haha aria ndarĩ kĩndũ etia. Mwathani agocwo. Mũtingĩkĩona nĩ kaũndũ kau getagwo atĩ nĩ privilege, kũmenya privilege nĩ Gĩkũyũ nĩ atũnengere. Rekei twa appreciate mũhunjia witũ na mwaria witũ nĩgetha tũcoke tũrũgame tuge kĩrathimo. Mũtongoragĩria njĩtagwo Esther Wanjikũ wa Karanja
reke ituge kĩrathimo. Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Mũtheru ĩrogĩa na igũrũ na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo, nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gitũ gĩa kĩroko, na rĩu praise and worship team nĩyo ĩgũtũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry. Nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kwoerwo menya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Rĩu menyete no ta Zakayo, atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe, na ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo igai macio. Nĩ nake nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa aheire Zakayo. Kwoerwo menya nĩ kĩndũ kĩega, kũrĩ thahabu na kũrĩ fedha. Na niĩ rĩu menyete o ta Zakayo, atĩ gwĩ kĩndũ kĩega gwĩ ciothe, na ũrĩa wĩnakĩo ena mũnyaka, tondũ nĩaigĩirwo igai macio. Nĩ nake nĩahete kĩndũ kĩega kĩgoro, nakĩo nĩ kĩrĩa